Gũkinyĩria rĩu namba ya arwaru a COVID-19 thĩinĩ wa thĩ ĩrũgamĩire andũ mirioni 62 na ikuũ mirioni 1,400,000. Gũkũ Kenya mweri wa 11 nĩguo ũtũngĩtie bũrũri kĩeha na maithori, kuona mũthia-inĩ wa mweri wa 10 kwarĩ na arwaru 55,877, no mweri-inĩ wa 11 tu namba ĩno yongererekete na andũ 27,741 na kũrũgamĩra arwaru 83,618. Then we shall get a syringe. Kuma mweri-inĩ wa gatatũ rĩrĩa Kenya yandĩkithirie mũrwaru wa mbere wa COVID-19 kinyagia mweri-inĩ wa 10, ũngĩgayania namba ya arwaru na mĩeri 8, o mweri kwarwarire andũ 6,985, no mweri-inĩ wa 11 wika arwaru nĩ 27,741. So you start with a brief overview. Mũthia-inĩ wa mweri wa 10, ikuũ cia kumana na COVID-19 ciarĩ 996, no mweri-inĩ wa 11 wika ikuũ cirũgamĩire 1,469, na ũguo harĩ mweri ũcio wa 11 ikuũ irongererekire na 473. Mbere ya mweri wa 11 ũngĩgayania namba ya ikuũ 996 na mĩeri 8, ũkuona o mweri gwakuire andũ 59, no mweri wa 11 gũkuĩte andũ 473. Itu rĩrĩ rĩa nduma rĩkoretwo rĩgũmĩire Kenya, no rĩo rĩkoretwo rĩgũmĩire bũrũri wa Amerika, ũrĩa ũrĩ na arwaru mirioni 13,400 a COVID-19 na ikuũ 267, na tariki 27 mweri wa 11 bũrũri ũcio wandĩkithirie arwaru 205,460 mũthenya ũmwe, na mweri-inĩ wa 11 wothe andũ mirioni 4 nĩo marwarĩte COVID-19 kũu, ũringithanĩtie na andũ mirioni 2 arĩa makoretwo makĩrwara o mweri hau kabere, na rĩu kumana na mambũra mao ma gũcokia ngatho marĩa mekĩkaga o tariki 26 mweri wa 11 na mwerekera wa mambũra ma Christmas, mũrimũ ũyũ ndũtanyĩtwo kũgũagũa. I'm talking about individual locations of people starting to see significant stresses on the hospital and healthcare delivery system. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ na mwĩhoko bũrũri-inĩ wa Australia ũrĩa ũrĩ na arwaru 27,904 na ikuũ 908 cia COVID-19, na mweri-inĩ wa 7 nĩguo mandĩkithirie namba ĩrĩa nene mũno makĩria ya arwaru mũthenya ũmwe arĩa marĩ 721. Thirikari ya bũrũri ũcio yagathĩkire watho wa kũhingĩra andũ nyũmba kaimana kuma mweri-inĩ wa 7 kinyagia mweri-inĩ wa 9, na rĩu gĩtarũ kĩa Victoria mweri ũcio wa 11 wothe kĩrandĩkithirie arwaru 8 tu a COVID-19, rĩrĩ mũciĩ mũnene wa gĩtarũ kĩu wa Melbourne ũrĩa ũkoragwo na andũ mirioni 5 ũtanandĩkithia mũrwaru o wothe wa COVID-19 mweri mũgima. Ona bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kumana na namba ya arwaru gũikara igĩthiaga thĩ, thirikari ya bũrũri ũcio nĩ ĩtĩkĩrĩtie endi a mũbira wa magũrũ macokereria iharo-inĩ kwanjĩrĩria tariki 2 mweri wa Dithemba. Mwĩhoko ũngĩ ũrĩ ũthundũri-inĩ wa njanjo iria irathiĩ na mbere gũthuthurio, njanjo ya Pfizer ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrĩ na ũhoti wa kũhonia COVID-19 na gĩcunjĩ kĩa 90%, njanjo ya Moderna ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũhonia COVID-19 na gĩcunjĩ kĩa 94%, na ya AstraZeneca ĩrĩa Kenya ĩranyita itemi harĩ gũthuthuria na ĩrĩ na ũhoti wa kũhonia COVID-19 na gĩcunjĩ kĩa 90%. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.